Ngai witũ mũcangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona ma ndũirũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene nyaga twakũhoya. Ngai witũ mũcangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona ma ndũirũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene nyaga twakũhoya, twakũhoya wendani na gĩtĩo, na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ, ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi, mwene nyaga twakũhoya. Rwĩmbo rũu nĩ rwa Gathee wa Njeri, na bado hena original rwa Kwame Rigi tagwo mwene nyaga. So rwĩmbo rũu Gathee wa Njeri rĩ arũthakĩire key C, nake Kwame athakĩire key G. So renda nguonie style gũthaka style ciothe cierĩ. Rwa Gathee rwambagia C, ambagia na okay, the key ya C rĩ no athakaga C, agathaka F, A minor, alafu agathaka G. Then nĩ ambagia na ka intro, no I don't know, so kambagia rĩu rĩ wĩ haha rĩ, wĩ haha nona fret ĩno ya gatatũ second string, una slide mpaka wa slide ngina fret ya gatano, halafu ugathaka haha gikano akono. Au wathaka ũguo ũgekĩra C. So kila mtu akona no wĩkĩre, yani no atirĩ ũndũ ũtangĩ, yani intro rwĩmbo nĩ ũkũringana na kĩrĩa ũngĩenda gwĩkĩra, no wĩkĩre intro ĩyo, no wage gũthaka na intro ũrĩa ũkwenda. So ĩyo rĩu afu ũkaingĩra rĩu strumming pattern gathiaga kakodriki kidogo kuelezea. Ngai witũ mũcangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona ma ndũirũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene nyaga ndakũhoya. I hope ni urahota kuona, yani hiyo Ngai witũ mũcangĩri wa ita, akinya hau agathiĩ F. So nenda tũrũthake kahora. Ngai witũ mũcangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona ma ndũirũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩho A minor, mwene nyaga twakũhoya. Ngai witũ mũcangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona ma ndũirũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene nyaga twakũhoya. Gathee wa Njeri athakĩire ũguo C, F, A minor, alafu G. So ile original ya Kwame Rigi thakĩirwo na G, inaona hii G yenye inawekanga vidole mbili hivi, ici ciara igĩrĩ gĩkĩ gathiĩ fret 2, string 5 na ingine nini
yani G ugekira ya kunyitana ciara inya, alafu uguo unyitete haha igiri hii fret ukiwa umeshika na hizi nini mbili hapa, ndio kana unaona waikuruka uguo ri haha ukiwa juu ni G, hapo chini ni C, hapa ni E minor alafu D. So Ngai witũ mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona mandũirũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene nyaga twakũhoya. So athakaga G, C, agacoka G, then C, E minor, alafu karekereria D. Ngai witũ mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona mandũirũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene nyaga twakũhoya, twakũhoya tũkonana tũiguothe. Kidogo but inachezwa hivyo. So G haha wekira ciara inya, hizi mbili zinakuanga twara tutu gaka na gaka kanini. Hii inashika fret 3 string number 2, alafu hii pinki inashika fret number 3 bado hiyo string 1, alafu hizi mbili inakuja hapo na hapa. Hiyo ni G, unateremka bila kutoa hizi mbili, inakuwa C, G, E minor na D. Tuthakire mweria mwisho. Ngai witũ mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona mandũirũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene nyaga twakũhoya. Ya, nathaka ũguo.